Kwa hivyo hata Minista wa ũrĩmi bũrũri-rĩ Peter Munya nĩareganĩte na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtamba atĩ nĩaranyita mbaru kwamũrwo gwa Spika Justin Muturi nĩ gũkorwo atĩ arĩ ũmwe wa arĩa marĩ igongona rĩrĩa kwamũrwo kwa Muturi ta mwarĩ wa gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa Mount Kenya nĩ athuri a kĩama kĩa Njuri Ncheke kũrĩa akanyĩrĩrĩtie na kuga mwaria wa gĩtarũ gĩkĩ nĩ President Uhuru Kenyatta. Na wakati niliongea pale nilisema kwa kinaganaga ya kwamba mzungumzaji ama msemaji wa jamii ya Mlima Kenya ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, bado ako ofisi. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na wasemaji wengine. Nilisema hivyo kuwa mahali si kumaanisha unaunga hiyo mambo mkono. Akĩaria kĩvaro kĩa Umau gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya itherero kũrĩa ekũvecanaga ceki cia kĩgĩna gĩa gũkĩrĩria ũrĩmi wa mĩraa Munya akanyĩrĩire na kuga atongoria a gĩtarũ gĩkĩ nĩmagacemania wata ũrĩa makoretwo magĩcemania nĩguo kwamũra ũrĩa ũkayũkia matamu ma ũtongoria President Uhuru arĩkia kuma wathani-rĩ mwaka wa 2022 gũkũ agĩkũmithia na njĩra nene mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Embu Martin Nyaga wa Mbora, ngavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, ngavana wa Meru Kiraitu Murungi vamwe na ũrĩa warĩ seneta wa kaũntĩ ya Embu Lenny Kivuti. Hiyo jambo itajadiliana na watu wa Mount Kenya wote, wale wakubwa hata wandogo. Cikoniĩ ũrĩmi wa mĩraa Munya augĩte thirikari nĩ ĩigĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru gũtigĩrĩra arĩmi a mũmera ũcio nĩmaragunĩka kũrĩa kavindarĩ gaka thirikari ĩvecanĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 48 iria cigũtũmĩka ta mĩkovo ĩrĩa ĩgakoragwo na maciaro ma thĩ mũno. Na mkiitumia vizuri tuone imeenda sawasawa, mimi nataka kuongezea ingine. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩmaragunĩka na kũgĩa thoko arĩmi nĩmaũrĩtie thirikari kũmamathĩra thoko nginyagia nja ya bũrũri kuona mabũrũri mengi makoretwo makĩruta mũkana wa kwendwo kwa mĩraa gũkũ mũnini wa minista wa ũrĩmi Ann Nyaga akĩũria arĩmi nao makoragwo makĩrĩma ũrĩmi ũrĩa mwagĩrĩrĩku wa mĩraa. Lazima tuhakikishe mumea yetu inakubalika, tuhakikishe ya kwamba tumeambiwa wakati mwingine tuna spray zile chemicals ambazo hazifai, wakati mwingine najua tuna spray hata za wanyama. Tungeomba utusaidie hata na sisi tupate soko ya nje, ndio mira yetu wakati kunanyesha isiwe inapotelea hapa, tukinunua tukiuza kilo moja shilingi 50 na 30. Ukienda pande ya Somalia saa ingine masoko zingine zimefungwa. Juzi tumekuwa na vita mbaya sana na watu wa Mombasa, watu wakisema ya kwamba huu sasa ikifika huku miraa tunafunga. Ni vizuri waziri vile huko kwa kiti watu wajue wote ya kwamba miraa is a national plant. Miraa tu si ya Mbeere, miraa si ya Meru peke yake. Kuona mũmera ũyũ ũkoretwo ũkĩthondekera andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra mĩgũnda-rĩ vamwe na thoko-rĩ rĩtana rĩa gũkorwo makĩthingata mawatho na makĩria rĩrĩa maratwara mĩraa thoko-rĩ na ngari nĩrĩrutĩtwo nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrwo nĩ ngari icio. Gari za miraa kuchomwa sio kitu mzuri, lakini pia nataka kusihi nyinyi, sababu hizo gari ni zenu, ni madriver ni wenu, mizuri pia wafuate sheria za barabarani. Kuona thirikari nĩ ĩigĩte mĩtaratara ya kũramata ũrĩmi wa mĩraa bũrũri-rĩ, rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ arĩmi kuonania kĩo kĩao vamwe na kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa kũbatiĩ nĩguo kũgacĩria ũrĩmi wao. Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwo Peter Mungai.